The Mark Hotel. Listen well and very carefully. Amuthikiririe wega muno. The Mark Hotel. I want to give you 24 hours. The Mark Hotel, I want to give you 24 hours. Mukore muturutire the report. Yani kiki hanekire kuri aratakwa. Niki kyari na thina. Na aratakwa mari irio ri. Aratakwa mari irio ri. Thina wariki. Tondu ni ndamurihite The Mark Hotel. Ndamurihire The Mark Hotel. Ni aratakwa ndametite moke marie na manyue. Ndina uma na ngiriha irio icio na ngimuriha ati kiria mura deliver kuri aratakwa ni kindu kiega na ni kindu githeru na ni irio njega. So The Mark Hotel tikumu request. No, by the way, tikumu request. Ndera kihoto kia aratakwa, ndera kihoto giakwa, ndera kihoto kia aria mokire thiini wa igongona riu, kihoto kiao. Mari irio ri niki ciari. Mari irio ri thina wari ki. The Mark Hotel ndinyite mundu itai na haro. I give you only 24 hours. Mark Hotel mukoro mucoketie. Kwaga uguo ni kuri watho. Kwaga uguo ni tugwetha kihoto gitu. Kwaga uguo aratakwa ni gwota kumethera kihoto kiao, mamenye kihoto kiao, mamenye maria niki kiari na thina. Ni mundu wekirire irio icio thumu kana ni nyama cianyu na irio cianyu ciari na thina. The Mark Hotel. God bless you. Yes, of course. Already ni reported kuri county government. Already ni reported kuri national government. Thini wa ruhonge rwa health. Na already ni reported kuri borithi. Na nyu thuthuria wa mareka. So no njuri aratakwa meterere tu o hanini. Thuthuria wa borithi wiko na thuthuria wa health matuhe uthuthuria wao kuma meko thuthuria ucio ri niki monete. Andu health ni mokire ku muthenya wa Tuesday. Hihi kwika undu monete kana kwina information yoyothe?